Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Nĩndakwamũkĩra na ngũnyite ũgeni tũkwendete mũno makĩria na rĩtana rĩrĩ Ngai akoragwo atũhete rĩa kũkũ educate and inform, na tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cukari nĩ tũragwetirio ũhoro wĩgiĩ management kana kũramata nĩ amu cukari ndũhonagwo atĩ kaimana harĩ ciana rĩ. Haha nĩho Dr. Dwati mũthenya ũmũthĩ arenda gũtũthomithia ũhoro wĩgiĩ management ya mũrimũ wa cukari na mũno makĩria harĩ ciana no nginya ũhũthĩri wa insulin harĩo. Ndiagĩcoka rĩngĩ na nĩ ngatho. Rita rĩa mũico nĩ twoigire ũramati wa cukari nĩ kĩndũ gĩbata. Tukiuga atĩa? Tukiuga mwana mũnini angĩnyitwo nĩ cukari rĩ, ĩkoragwo nditi nene makĩria harĩ family, na aciari nĩ metagwo nĩ ndagĩtarĩ na magateithĩrĩrio ũrĩa marĩramataga mwana ũyũ. Mwana ũyũ tondũ nĩ arahũthĩra insulin na kĩndũ mwĩrĩ wake ũtamenyerete, koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara agĩthimagwo cukari wake. Na kwaria ma insulin ti kĩndũ kĩraithi, koguo nĩ wega na nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa Ministry of Ũgima wa Mwĩrĩ tondũ maragereria kuhakikisha o thibitarĩ ĩna insulin nĩ ũndũ wa ciana iria ciĩna mũrimũ wa cukari. Na ingĩenda gũkũririkania harĩa tũroigire ũhoro wa namba ya andũ arĩa mena mũrimũ wa cukari, ũthuthuria ũrĩa wekirwo mũico Kenya moigire 1.9% ya andũ agima mena mũrimũ wa cukari. Harĩa ha ciana tũkuga atĩa? Mwana ũyũ nĩ wega mũciari agatarwo akaheo nginya namba ya thibitarĩ nĩguo kũngĩgĩa na emergency no ahũre namba ĩyo. Na ciana nyingĩ makĩria ciana nyingĩ ci cukuru, koguo nĩ wega aciana iria cirikani na mwana ũyũ cikerwo atĩrĩrĩ, dalili iria mwana ũyũ angĩkorwo nacio cukari wake wĩ igũrũ kana wĩ thĩ nĩ irĩkũ. Hau nĩho ngũcokerera njuge atĩrĩrĩ, twĩ maũndũ marĩa moru mahanĩkaga cukari ũngĩakũra matwa wega, nĩcio na gĩthũngũ twĩtaga complications. Nĩ kũrĩ complication iria ciũkaga hinahi na nĩ kũrĩ iria ciũkaga o kahora, na tũngĩcirigĩrĩria na kĩ na ũramati mwega wa cukari. Angorwo nĩ ũretheca insulin, nĩ ũranyua ndawa, nĩ ũrarĩa wega, nĩ ũrathima cukari waku, no wage gũkorwo ũgĩkĩa na ũru maya mangĩrehe nĩ kwaga kũramata mũrimũ wa cukari. Koguo rĩ, he mathara mokaga cukari waku ũkagwa makĩria. Wagĩrĩirwo nĩ kũmenya cukari waku nĩ wagwa makĩria nĩkĩ. Rĩmwe nĩ wathima ũgoka na cukari waku wĩ 3.5 gũcoka na thĩ. Na nĩ dalili irĩkũ ũmenyaga cukari waku wĩ thĩ ona ũtathimĩte? Wa mbere nĩ gũthigina mũno, angorwo nĩ mwana mũnini ũtukũ akorwo nĩ ararota, na gũte fahamu, ũgakorwo mũndũ ũcio nĩ ate fahamu tondũ cukari ũronania atĩrĩrĩ hakiri ciaku citirĩ nginya na cukari wa kũigana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata, mwana ũcio nainainaga, angorwo nĩ mũndũ mũrari nake ũkona mũndũ ũcio mũtiraiguana tondũ cukari wake wĩ thĩ na nĩ ũrarakaria kana ũka-irritate hakiri cia mũndũ. Nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo o mũndũ wothe ũraramata mũrimũ wa cukari nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkua mũhuko-inĩ wake either glucose kana kĩndũ kĩna cukari, soda kana juice. Rĩrĩa igua dalili ici cia gũkorwo atĩ cukari waku nĩ wacoka thĩ mũno rĩ, ũkanyua soda ũgacoka ũgathima na no ũhũrĩre ndagĩtarĩ waku thimũ. Makĩria wahũrĩra ndagĩtarĩ waku thimũ kĩrekaga nĩ gũkwĩra nĩ ũrabatara gũcoka kliniki kana ngorwo nĩ ũretheca insulin ĩkanyihio nĩguo amenye ũrĩa gũthiĩ na mbere gũkũramata. Rĩngĩ cukari wa mbũi nĩ wambataga makĩria. Ũkĩramatagwo cukari nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya dalili irĩkũ cingĩrora cia gũtũma amenye cukari wakwa wĩ igũrũ makĩria. Nĩ gũthuguma mũno, nĩ ũraigua nĩ ũranyota, ũkaigua wĩ mũrakaru aria na andũ ũkarakara, na kũigua mwĩrĩ waku nĩ ũraganda makĩria. Nĩ wagĩrĩirwo hĩndĩ ĩrĩa waigua dalili ici ũgathima cukari waku wa mbũi. Ũkona cukari waku 11, ona rĩngĩ nĩ ũthimaga cukari ũkona wĩ kĩbaũ. Koguo hau wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Ndagĩtarĩ agakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrabatara ũcoke kliniki tũthime cukari tũrore kana wĩna mũrimũ ũngĩ kana wĩna infection nĩguo thondekwo. He mathara marĩa mokaga gwa kahinda kanene na mokaga o kahora. Mathara ma mbere nĩ maitho. Cukari nĩ ũteaga maitho, kuo nĩ wega ũkaramata cukari waku na maitho makaroragwo mwaka o harĩa njugire. Cukari nĩ ũthũkagia ngoro na rĩngĩ andũ nĩ magĩaga nginya na stroke kana heart attack tondũ ũrĩa cukari ũraingĩha mĩkiha-inĩ ya mwĩrĩ ũthiaga ũgacekehia kana ũgakunderia mĩkiha. Cukari ũngĩakũra matwa wega oho wa mbũi nĩ tũrona andũ makĩrengwo magũrũ. Mararengwo magũrũ nĩkĩ? Tondũ cukari ũyũ wambata ũthũkagia mĩkiha ya thakame na mĩkiha ya kũigua, nĩyo twĩtaga nerves na blood vessels. Ciathũka cioma ũngĩgĩa na kĩronda rĩ, kĩronda gĩkũgũrũ rĩ, nĩ kĩrabatara rĩera na nĩ kĩrabatara irio na nĩ kĩrabatara thigari iria cihũranaga na mũrimũ wa cukari. Kuo nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, ũkaroragwo magũrũ na ũkarorwo maguta ma thakame. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, ndereti ĩno no tũkũmĩtwara na mbere na nĩ ndĩrehoya mũthikĩrĩrio wothe wĩna thĩna wa cukari kana wĩna mũndũ wĩna thĩna wa cukari mũciĩ, ũndũ ũyũ ũgagũkua na wongerereku mũnene nĩguo tũhote gũteithia mũingĩ witũ harĩ maũndũ megiĩ kũramata na kũrigĩrĩria mũrimũ wa cukari na mathĩna marĩa mangĩonekana cukari ũngĩakũra matwa wega. Nĩ ngatho athikĩrĩria aitũ a Inooro, mũciĩ wa Ũtugi
otana o uria ndimũririkanirie ngĩanjia njĩtagwo James Ndwati, mũtaaramu wa maũndũ megiĩ cukari na maũndũ mogima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Nĩ weiguĩra ndeto ũguo nĩ kuga atĩ nginya ciana nini no igĩe mũrimũ wa cukari. We nawe ũgwĩka atĩa nĩ kũrora mwana waku nĩkĩ araria, nĩ areka mazoezi ũrĩa kũbataranĩtie, nĩ amu ũtaaro tũcio twaheo ũrĩ wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩhagio makiri ma mbeca, no haha thĩinĩ wa Inooro FM tũkũheaga gĩthomo ũtekũrĩhio nĩ mũndũ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na nĩ ngũririkanagia atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na